kenda kamuhari ka mbere gocai Jehova itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru mukimukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ ũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Alright, ni gatho mwiroreri witu wa Theophilus TV murata wa Ngai ani guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithu nginya rucini rwa umuthi ari muthenya wa Jumatatu ikihandite thaa 4 orona ndagika 3 umuthi naguo ni tariki cigana 18 mweri-ini wa ena mwaka wa 2022 twagicokeria Ngai gatho ni gutukinyaniria muthenya wa umuthi ngakugeithia ngeithi cia mwathani witu Jesu Kristo mwathani arogocwo ni muriuku ngoro-ini yaku ngwihoka mutheri muthenya wa Easter Monday ni ngatho wenyitanire hamwe nani rucini rwa muthi turi thiini wa holiday aria makiri micii-ini yao ngamugeithia mukiri ega rucini rwa muthi ni njitagwo wa ngui wa kahwai na ni honokete rucini rwa muthi ndina thayo wa Ngai na ni ngenete ni gukorwo nginyitanira nawe rucini rwa muthi riwe kihandite thaa 4 na ndagika oro 4 nginya gikihande thaa 6 cia muthenya ni mathaa meri matafarira ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai ria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday wona cia kihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Karibu sana kuria guothe uranyamukira ukiri we uri thiini wa screen-ini yaku niguo mwena wa panga ni ndakunyita ugeni muno na wira twamukira miena area ya nenda-ini ni ngatho na karibu sana ni tondu tukiri live mwena wa Facebook na twi live mwena wa YouTube. Ririkana we ukorwo ni kumora kiuma gwaku mucii ukiri njira-ini ona kana biacara-ini yaku no korwo kinyitanira na ithwe akuhitukira mutambo witu wa Facebook account ni Theophilus TV /Chacha on YouTube Theophilus TV ni ngatho ni ariothe maturumagirira miena area ya nenda-ini na ariothe matigaga ndumiriri ciao na ririkana onoguo mutambo uria twaranagiria nawe mutambo wa Facebook hau noho ngitiga ndumiriri yaku roho hau noho kiamukiria kiugo giki kia mwathani witu Jesu Kristo ugikiuge amina kana kiuge hallelujah to the word of God. Reke twaranirie kutukira mutambo witu wa Facebook account ni Theophilus TV /Church. Ungikorwo anduri waingira thiini wa mutambo-ini ni hinda ria kuria mbere karibu sana thiini wa mutambo-ini witu wa Facebook. Ririkana ku like na ku follow page ino. Oroho no thii mwena wa YouTube ririkana ku subscribe na gukorwo click on the notification bell nigetha gakuririkanagia tugithie live thiini wa tafarira-ini citu ciothe ni ngatho ni aria the manyitanagira
hamwe na ithuĩ all our followers. Asanteni sana. Leo nyitagenagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, ũgatune in, ũkoya remote ũgatune in thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Asanti sana. Nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ihoya rĩa gũthathaiya Ngai. Nĩ tondũ gĩkĩhanda thaa 4 nginya kĩhande thaa 4:30 tũkoragwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa wĩtĩkio, oroho tũgathathaiya Ngai na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya. Nĩ tondũ gĩkĩhanda thaa 4:30 nginya kĩerekere thaa 5 tũkoragwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrutani witũ, wa ũrutani wa mũthathaiya woma. Na roho tugathoma kiugo kĩa Ngai gĩkĩhanda thaa 5 nginya ihande thaa 5:30 tukanyitanĩra thĩinĩ wa nyĩmbo cia gũthathaiya, roho tugathathaiya Ngai witũ na njĩra ya mahoya. Amen. Gĩkĩhanda thaa 5:30 nginya thaa 6 haha tiho harĩa ngĩkoragwo ngĩgũtambũra we mwĩroreri wakwa, o we wanyitanĩra hamwe na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩugo ndũkaigue thĩna gũkorwo ũgĩtiga ndũmĩrĩri yaku mwena wa Facebook ĩkĩhanda thaa 5:30 nginya thaa 6 nĩwe ngũkorwo ngĩtambũra kwa ihinda riu. No mbere ndaya twambe tuthathaiye Ngai, nĩ tondũ in everything God first, mbere ya maũndũ mothe nĩ Ngai, na nĩkĩo tũkwamba kũmũthathaiya, roho tũkorwo tũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wakorwo tũmenyereire ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa holiday, kuma rĩrĩa twaciarirwo, kuma rĩrĩa twegwatĩire mawĩra maitũ, ona kuma rĩrĩa twekire atĩa twakũrire. It has been God all through, na ngwĩhoka nawe ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩkĩo ngũririkanagio rũcinĩ, ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega, ũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. No korwo gũtirĩ kũragĩra, ngakũririkania ngakwĩra nĩ gũkwagĩra nĩkĩ? Ti tondũ nĩ tũmenyanĩte nawe, ti tondũ wĩna aciari aku, ti tondũ tu nĩ ũmenyanĩte na ũkana, no nĩ tondũ wĩna ũrĩa ũtathiraga, ũrĩa ũtahĩngĩcanagĩrwo, ũrĩa ũtagaga, who is always there, nake nĩ Ngai. Wĩna Ngai ũrĩ mũtoria na nĩ ũgũtoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. So hold on unto God. Nĩ gũkwagĩra, kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũrũgama, mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama, ũtungata waku nĩ ũkũrũgama, wanake waku, airĩtu waku na mathomo maku nĩ mekũrũgama. Mwĩhoke ũrĩa ũtathiraga, na nĩwe Ngai the Ngai mũriũ, Ngai roho mutheru. Niwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũnyitanĩra tũkĩhoe, twĩtĩkanĩrie hamwe. Jesu Kristo nĩ ariũkĩte, Jesu Kristo nĩ atũraga muoyo, nĩ agũtũra rĩu na tene na tene. Niwe mũhonokia witũ, nĩwe ũtũhete kĩheo kĩa muoyo. Reke tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa wĩtĩkio, roho twĩtĩkanĩrie hamwe, tũmenyithie Jehova Ngai mabataro maitũ, nĩ tondũ ũndũ ũngĩmenyithia mũciari aremwo, ũndũ ũngĩmenyithia mũrata waku aremwo, no tũmenyithĩtie Ngai twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ kwagĩra na nĩ gũkũhinga. Tuinamie mothiũ maitũ, ngĩhota kũhinga maitho maku, we ũrĩ wĩra-inĩ kana biacara-inĩ kana njĩra barabara-inĩ, ihinda rĩa gwĩtĩkia na ngoro yaku. Amen. All right. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, ona nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwĩra we ũrĩ Ngai mũnene, we ũrĩ Ngai mũtugi, amũkĩra ũgooci wothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, amũkĩra ũgooci wothe ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, nĩ tondũ gũtirĩ na gũtigakorwo Ngai ũngĩ tawe. O we watwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, watũhe mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia, nĩ we Ngai mũnene, na we wiki nĩ we Ngai mũtugi. Gũtirĩ ũngĩ tũngĩambararia, gũtirĩ ũngĩ tũngĩkumia, oro tiga we Ngai ũtũraga muoyo, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũgũtũra ũrĩ Ngai wona tene na tene. Mawĩko maku nĩ matũgegetie, ũnene waku Ngai nĩ ũtũgegetie, tũkaigua kũgwo harĩa thĩ. Ngai tũgũthathaiye, tũkwambarĩrie moko maitũ, ona tũkwambarĩrie mĩgambo itũ Ngai, tũkwĩre we ũrĩ Ngai, ona twambate kũrĩa tũrũma igũrũ tũcũmbĩrĩ, ona tugĩrĩrie na tuge atĩ we ũrĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai ũtũraga rĩu ona tene na tene, nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki, na tondũ we wiki nĩwe ũtũraga. We watwarahũra na watũhe mĩhũmũ, nĩ kwa hinya waku na ũhoti waku, nĩkĩo twĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ ngatho. Nĩ twahoya tuohere mehia maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ na hinya, thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ na ũhoti, thakame ya Jesu Kristo no njigũ, thakame ya Jesu Kristo twacũthĩrĩria mũtharaba-inĩ nĩ ihotaga gũtũtheria, gũtũhonokia, ona gũtwamũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai mũtũra muoyo, twamũre na thakame ya gatũrũme, na nĩgetha tũgũtungatĩre na manaroho, tũgĩthiĩ kũrĩa kũriku gũkũmathia Ngai, tũtigathiĩ na ũmũndũ witũ, ũmwĩrĩ witũ Ngai, twamũre tũrĩ ciana ciaku, twamũre tũrĩ ndungata ciaku, na nĩgetha tũgũthathaiye nama, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, kiugo gĩaku nĩ kĩama,
we Ngai muhingia wa irikaniro ni tondu ni wahingirie through Abraham son Isaac Abba Father ni uhingitie kiraniro kiria werire aithe aitu ona kiria werire baba tene. Ngai ni uhingitie kiraniro uroturogocagwo wewe Mungu wa agano, ni wewe tunatukuza, ni wewe tunainua asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni mwema. Ni tondu Ngai ithe watumire muruguo Kristo abo mutharabaini nundu wa mehia maitu, na nigetha tugitherio tuhonokio Ngai mutura muoyo, na nigetha tuture tugukumagia. Ni tondu we uri wa ma, na ni tondu we uri Ngai. Indo ciothe ni waciumbire, kila kitu Mungu wa Israeli, tigetha tu Jehova Ngai tuigunage nacio. No indi tumenye the source of this is God, tumenye we Ngai ni we wa mwambiriria wa maundu mothe, tugie no guri wa kumenya ni we Ngai, na getha tugwe maguru-ini maku, tuguthathaie tukwambararie, tugutambure tuge ati we wiki ni we Ngai. Wira munene na mwega na muthaka wa mutharaba urikitie gwikika mahinda-ini maya turaririkana gukuona kuriuka kwa Jesu Kristo. Jehova Ngai mutura muoyo, ngoro citu ni nyihite ni tondu wa wendo waku Ngai, na ni tondu wa utugi waku muthamaki, na ni tondu wa guturirikana, na ni tondu wa gutuhonokia, na ni undu wa kweheria Ngai thingo cia mehia ona kiregia tugiragiriria gukorwo tugithathaia nama. Ngai mwene hinya wothe ni ndagutia, ni ndakugoca Ngai mwene hinya wothe we uturaganiwo na tene na tene. Ona ni undu wa woheri wa mehia, ona ni undu wa gutugura na thogora wa thakame, ona ni undu wa gututua ciana ciaku, ni ndagutia na ndakuinamirira. Ndanyiha muno haria gitina-ini kia mutharaba Jesu Kristo ngwambararie ngukumie ni tondu ni we Ngai. O we wiki ni we muhonokia witu, ndwabatarite kwihonokia, no wokire nigetha uhonokie mundu. Nikio wakiririirie ruo na menyamaro, ona nikio wakiririirie mutharabaini, ona nikio wakiririirie kaburi-ini, ona nikio wakiririirie ihiga riria rigirwo kaburi-ini, na ni ukithohonokie mundu. You did not come to save yourself, God, you came to save mankind. Nikio tweje-ini ciaku gukwira uri Ngai, amukira ugoci wothe ni undu wa wira mutheru na muthaka wa mutharaba. Ni wega Ngai mutura muoyo ni undu wa gutuhonokia, urotura ugocagwo riwo na tene na tene. Rucini rwa muthi thakame ya Jesu Kristo iri na inya, na nikio turaria thakame ya gaturume iguru ria miturire itu Ngai. Cioho ciothe cingikorwo cituohete, ona irumi ciothe cingikorwo citunyitite, nicio twahoya tweheranio nacio, na nicio twa break in the name of Jesus. Ni tondu ritwa ria Jesu Kristo ni ritwa ri hinya, ritwa riria toririe kaburi, ritwa riria toririe ruo, ritwa riria toririe amitunda mugongo-ini, ni ritwa riria Jesu Kristo, ritwa riria riohoraga, ritwa riria rikumaga mirimu yothe. Na nikio twaria Ngai mutura muoyo, Jesu Kristo thamakira ngoro citu, Jesu Kristo thamakira maguru maitu, kuria guothe tuguthie, uria wothe tugwika, thamakira tunua twitu, thamakira meciria maitu, na nigetha Ngai tuguthathaie nama ni tondu we uri wa ma. Thamaka Ngai mutura muoyo, aya mohetwo cioho cia addiction, aya mohetwo cioho cia mucukani, cioho cia masturbation, cioho cia homosexuality, cioho ciothe Ngai cingikorwo ciohete mundu cia sexual sin. Jehova Ngai twahoya kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aya matangikite ihinda iraya, twaria thakame ya Jesu Kristo. Aya magite gukorwo connect to the name of Jesus to worship you God. We break the chains of ignorance, Abba Father. We break the chains of pretense, Abba Father. We want to worship you in truth. Ni tondu we uri wa ma. Rucini rwa muthi thamakira micii witu, rucini rwa muthi thamakira makambuni, rucini rwa muthi thamakira ngoro citu, nigetha tumenye we uri Ngai. Ika kiundu gaturume gigutuma tugwetigire, o turia wikire Saul when he was changed to Paul, Abba Father. Gaturume ni maitho make ni magire kuona thiko ithatu, na riria muthenya wa kuona wakinyire, indo ciaingirite maitho-ini make cikigwa thi. Ni tondu we uri Ngai, na ni tondu uri Ngai munene. Thamaka gaturume kauthi
mũthingu nĩ tondũ ũrĩ kuo nĩ ũrabatara ũthathaiya kuma kũrĩ mũndũ. You paid it all, Jesus, and all we owe unto you, what we only owe unto you, it is true worship. Thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mũndũ o wothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũtũũria ũtũũraga muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩwe twehokera mathaa maya, nĩwe tũkwenda gũthathaiya nĩ tondũ nĩwe watũhe mathaa maya. Amũkĩra ũgooci wothe, maya nĩ maku Ngai. We owe them unto you, Lord. That's why we want to worship you in truth and in spirit as we listen to your word, oh God. Thamaka nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Eke kiugo gĩkĩ kĩgwe ngoro-inĩ kũrĩa kũnoru na nĩgetha gĩtũthamakĩre rĩu orona tene na tene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa, ndagũthathaiya na ndagũkumia nĩ tondũ nĩwe Ngai. Arĩa othe ngoro cinamĩte marahũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũgũthathaiye na ma nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Arĩa othe mohetwo cioho mohore, arĩa othe maigĩrĩirwo igenyo Ngai mathamakĩre, arĩa othe mahĩkĩte mehia Ngai mathamakĩre merire na magwĩtigĩre nĩ tondũ we nĩwe mũhonokia wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the nĩ ndagũtĩĩa ona nĩ ũndũ wa kĩũngano kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Nĩ twagĩkunĩka na thakame ya gatũrũme. Thamaka nĩ tondũ ũrĩ wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Wewe wa ma, wewe wa ma. Oh Ngai, Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhini, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete,
turagĩtwo mũthamaki Ngai we mũhihinyi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete Jehova ũkandũroka ndwanga ũkĩrĩongenda Ngai we mũhihinyi mũthondeki wa mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tarora nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandũroka ndwanga ũkĩrĩongenda Ukandũroka ũkĩrĩa ũngĩenda Ukandũroka Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda
Zaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, mukimukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Jatha-ini mwena wa Gomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ukinyitanĩra na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Gugicokereria titagwo wa ngui wa kahwaĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya DNA ndiku cia gũthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagira kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday cia kĩhanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya, mathaa merĩ ma gũthathaiya Ngai. Tũgathathaiya Ngai na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, tukaigua kiugo gĩake na tukeruta maingĩ megiĩ gũthathaiya. Nĩ tondũ ngĩũka kũingĩra he kaũndũ kaingĩra meciria-inĩ makwa ndeyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kuina rwimbo akagoca akarugaruga agakenereruka muno toria Israeli makĩingira bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro ũrĩa maugĩrĩirie makĩingira bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro nĩ tondũ nĩ marĩ na gĩkeno. They were so happy. Ona we hĩndĩ ĩrĩa ũkenete nĩ ũrũgaga ukambararia moko kana ũgeka atĩa, ũkoya gĩbũyũ ũkaringaringa. Ona mũndũ angĩgwĩka wega maybe ũngĩreherwo kĩheo kĩega, okorwo nĩ kana nĩ gakenaga mũno gakarugaruga ugacokia ngatho nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ ũkenete, thĩinĩ waku nĩ ũiguĩte wega. Wĩkaga ũũ, you praise, ugakorwo hĩndĩ ũra praise kana hĩndĩ ũracokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũiguĩte wega, nĩ gũkorwo nĩ harĩ ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ waku, nĩkĩo ũrarugaruga na nĩkĩo ũracokia ngatho, ona kana nĩkĩo ũreka the praise, kana nĩkĩo ũraina ona rwĩmbo rwa kĩgoco. Naguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathathaiya, hĩndĩ ũrathathaiya nĩkĩo ũreka when you are worshiping. When you are worshiping, you are connecting yourself to the one who has made you feel this goodness. Kana ura connect, kana ureiguithania, kana uragia na ngwatanĩro na ũrĩa ũtũmĩte ũkenereruke, kana ũyũ ũtũmĩte kuhane ũrĩa kuhana. Na nĩ harĩ na bata mũndũ akũhete kĩheo hĩndĩ ĩrĩa ũramũtũgĩria, hĩndĩ ĩrĩa ũkenete mũno, warĩkia kũrũgarũga kana warĩkia gũkenererũka, he ũrĩa ũthiaga ũkahĩmbĩria ũyũ maybe watũma wamũkĩre kĩheo gĩkĩ kĩratũma maybe ũrũgarũge, he ũrĩa mũhĩmbagĩria. Na hĩndĩ ĩno ũramũhĩmbĩria rĩ, rĩu ndũkoragwo ũkĩrũgarũga, ona ndũkoragwo ũkĩringaringa maybe kana nĩ ibũyũ kana nĩ kĩ, ũkoragwo ũkeneire ũyũ wa kũhe kĩheo gĩkĩ kana ũyũ watũma ũigue wega ũũ. Kĩoguo rĩ, nĩ harĩ na bata ũmenye atĩ ũthathaiya nĩ ũrabatarania connect yourself kũrĩ ũrĩa ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke, kũrĩ ũrĩa ũtũmaga we ũkorwo muoyo. Nĩ harĩ na bata to connect yourself, nĩ harĩ na bata you embrace who ũyũ ũrĩa ũratũma maũndũ magĩrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ ndũtiganagĩria harĩ ha kũrũgarũga. Nĩ ũhĩmbagĩria ũyũ wa kũhe kĩndũ kana ũyũ watũma ũndũ mũna wĩkĩke. Nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ Ngai, that's why we go deep and worship. We connect ourselves to God because he is God. Nikio
ona riria riothe tugutura riria ria mundu wothe muhonoku riria riothe ria mundu wothe witikitie Jesu Kristo tondu ni ambirwo mutharabaini na ni ariukite riu no gukena turakena tugacokia ngatho na nikio twerireirie gukamuhimbiria uyu wambirwo mutharabaini na ndekuhimbirio ni uria utamwitikitie ndekuhimbirio ni uria utamumenyete uria ukamuhimbiria ni uria umenyanite nake akamenya uyu he is the savior akamenya niwe muhaniri wa mehia nibio kumuhimbiria ndekuhimbirio ni andu othe ndikio wekana ni wamugirite Jesu Kristo muturire-ini waku na werinde kumuhimbiria ni tondu ni tugiriirie ni tondu ni tukenete niwe muhonokia witu. Are you ready to embrace our God? Are you ready to embrace Jesus Christ? Ni tondu ndekuhimbirio ni uria wothe wina ki maundu utari no thingu thiini wake ndekuhimbirio ni uria wothe utari no theru thiini wake ndekuhimbirio ni uria utamutamburite. Amen. Wicuranie kana wirende gukorwo kihimbiria muhonokia gukorwo kihimbiria Jesu Kristo gukorwo kigia na connection nake ni tondu hindi ino turaraniria nake ndino turamwira thank you ni tumete we exalt you we praise you ntondu go praise ne kwambararia ne gutugiria hindi no turagia ngwataniro nake hindi no turamwira who he is muheani wa gikeno ntondu ni atuhete gikeno he is God hindi no turamuhimbiria ni guturamwira turakorwo tukiaraniria nake tugakorwo tukimwira God you are worthy because you are God by yourself gutiri guteithagiriria kana gutiri uteithio fataraga kuma kuri mundu wothe nigetha uhingirio. You are all powerful, you are almighty ni tondu ni Ngai kana ukinyete haria hakuhimbiria Ngai witu arotuteithia nigetha tugie no guorio woma wa kumuthathaya na roho ni tondu ihinda na ikinyu na ihinda nirio riri tuthathaye uria turamenya tigutura tu tuikarora uguo hari na fatoge na ngwataniro na Ngai waku. Amen. Keru tukorwo tukigira thiini wa kiugo-ini gitu muthenya wa umuthi. Today is Monday na tukorwo tukigira thiini wa Luka 23 kwambiriria 32 nginya 42. Luke 23 ndio aria magitigireirwo ndegekuyu ya tukorwo tukigira ya interim tukorwo tugithoma. We shall be leading from Luke 23 kwambiriria haria 32 nginya 42 10 verses iria Ngai egukorwo akiguria thiini wacio ni tondu Jesu Kristo ni ari na hinya. He is our savior na muthenya umuthi ni Revelation Monday kana guorio Jumatatu yo guorio Revelation Monday ni tukuona muicio mwe mambaneirio na Jesu Kristo ndiriagiire no guorio wa kumenya who is this ni tondu togo ikaroro ugu ndiagire no guorio wa kumenya ni Jesu Kristo ndokire nigetha ehonokie okire nigetha ahonokie nigetha tuhonokie ithuĩ the mankind. He did not come to save himself because he is the savior. Hatiri undu akikihonokia waguo already he is the savior. Niwe wikete atia niwe muhonokia witu ithuĩ ni turafatara kuhonokio niwe tukuona muicio yomwe niageire no guorio wa kumenya atia tuko tukiambiriria Luke 23 kwambiriria 32 mandiko mekoro magitwira atiriri na ni hari andu angi eri ageri ngero matwireirwo hamwe nake makoragwo. Amen. Ni twaki introduce to two people kana andu eri then kwambiriria hau thini wa verse 2 two other men both criminals they were also led out with him to be executed. Amen. Ati adu aya eri turakirwa atiriri na riri andu eri mari aishi tugakirwa they were men. Amen. Ati mari arume ni tondu Biblia ya githungu ni gukorwo gitwira two other men. Arume eri mari aishi they were criminals magikorwo ne matwirirwo magikatwa makoraganirio hamwe na Jesu Kristo. Amen.
Thĩinĩ wa verse 33 gũtwĩra rĩrĩa thigari icio ciakinyire handũ hetagwo ihĩndĩ rĩa mũtwe. Ihĩndĩ rĩa mũtwe nĩyo Biblia ya Gĩthũngũ ĩgĩkiugaga the skull, kana kũndũ gwetagwo ihĩndĩ rĩa mũtwe. Kiugo nĩ ta hatigarĩte hau handũ hau hakoragwo na gwĩciria hakĩrĩ na mahĩndĩ maingĩ, nĩkĩo hagĩtirwo ũguo, nĩ tondũ handũ harĩa hekiara atĩtagwo kĩara-inĩ na maybe rĩtwa rĩu rĩgakĩrũma. Rĩu handũ haha tondũ gwĩciria hatigaragwo mahĩndĩ ma mĩtwe rĩ, nĩkĩo hagĩtirwo the skull, kana ihĩndĩ rĩa mĩtwe. Nĩ rĩtwa rĩa handũ makambe Jesu Kristo kwambĩrĩria rĩrĩa thigari icio ciakinyire handũ hetagwo ihĩndĩ rĩa mũtwe, ikĩmwamba ho hamwe na aici erĩ, ũmwe mwena wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho. Ngwende tuone already thĩinĩ wa verse 33 nĩ very significant, nĩ tondũ nĩ Jesu thigari ici rĩ no harĩa tu oronacio Ngai arociteithia, no nĩ ciarĩ na ũmenyo wa kũmenya the reason as to why maigire Jesu Kristo gatagati wa ici aya eri, nigetha in case ni akwihonokia akihonokia ginya aici aya eri. Thigari ici matiarĩ na revelation ya kumenya he is the savior, but according to the word of God, Ngai nĩ aguũria thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake aici aya eri mambirwo mwena wa Jesu Kristo, nigetha ũrĩa ũkũgĩa na ũguũrio wa kumenya ũyũ nĩ mũhonokania merirĩria kuhonokio mari oeri. That's why in each and everything Jesus Christ is ever the center focus. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe ũrĩ ũreri-inĩ mwena ũyũ, no rĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku mwena ũyũ, ũrĩ na mũciĩ waku mwena ũyũ, no rĩ na kĩ na family mwena ũyũ, nigetha gũkorwo mĩena yothe nĩ ragacĩra, nĩ harĩ na bata na kwĩhoka Jesu Kristo, nĩ tondũ ndũngĩikara ũguo urore muciĩ utekurora kĩrĩa mekũrĩa, we ũrũgamĩte na family yaku, ũrarũgama na biashara yaku. Jesus Christ being the focus ni ũgũtorania. Ũkorwo thĩinĩ wa family ni ũkũgĩa na ũguũrio weta mũciari we mũtumia atĩ ciana nĩ ũrabatarania ũguũrio wa Ngai nĩgetha ũhote gũcirera na ũgĩ, gũcirera na ũmenyo, gũcirera even according to this digital era time na ũgĩ na ũmenyo. You need Jesus. Na nigetha biashara yaku ĩthiĩ na mbere, ndũgatiganĩrie family na ciana. You need Jesus. Kumenya thĩinĩ wa mathaa 24 nĩ kũrĩ na mathaa ma biashara, nĩ kũrĩ na mathaa ma ũtungata, nĩ kũrĩ na mathaa ma family yaku. You need Jesus. You need to stay focused. Amen. Ugo no Ngai weguũria thĩinĩ wa verse 33. Thigari ici nĩkĩo makorwo makĩiga Jesu Kristo gatagati ka ici aya erĩ. Tũkorwo tukĩngira thĩinĩ wa verse 34. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, awa mohere nĩ gũkorwo matikumenya ũrĩa megwĩka, nĩ gũkorwo matiramenya ũrĩa mareka. Nao athigari makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ. Amen. Thigari ici mekaga maũndũ mao in a way that mareka o magĩke, no thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ na ũguũrio. Ngai kũrĩ na ũndũ ũrĩa arenda tũthome kuma thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, awa mohere nĩ tondũ mareka maũndũ oro ũguo mareka, no nĩ harĩ na kĩ no ũguũrio thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mareka, nĩ tondũ tio no nĩ mareka maũndũ maya nĩgetha mahingie kĩ nĩgetha mahingie wendi wa Ngai kũrĩ mũndũ, nĩgetha mũndũ ahonokio, nĩgetha mũndũ akegĩra ũrĩa wa kũmũhonokia. Na nĩkĩo Jesu Kristo arauga atĩrĩrĩ, ona thigari ici cianyambanĩria hamwe nake na ici aya erĩ, kana na arũme aya ageri a ngero erĩ, matiramenya nĩkĩ mareka, no ĩndĩ marahingia wendi wa Ngai, nĩgetha ũrĩa wothe ũgacũthĩrĩria mũtharaba, nĩgetha ũrĩa wothe ũkĩhoka Kristo Jesu nĩ akahonokio. Nĩkĩo Jesu arathaithanĩrĩra thigari ici, o makĩonaga marĩ ogĩ, o makĩonaga marĩ na ũmenyo, o makĩonaga nĩ moĩ mũno, o tũrĩa twĩonaga nĩ toĩ mũno. We don't know anything. Jesu Kristo no gĩo tũthaithanagĩrĩra, hatirĩ ũndũ tũkoragwo tũrĩ na ũmenyo waguo, ona ũngĩkorwo twĩkĩte atĩa kana atĩa. It is Jesus. Nĩ Ngai ũkoragwo tũnyitĩte guoko, nĩ Ngai ũtũtongoragia. It is not about me being courageous standing before people. It is about Jesus. Nĩ Jesu Kristo twĩkĩraga hinya agatũma kĩ
tuhote kurugama tuhote kwaria kiugo giake biashara yaku tigukuru ni wamenyire marima muno it is God ni tondu tutioi na kurahinga nigetha Ngai egocithie nginya biashara-ini yaku nginya undu-ini ucio waku family-ini kana ki ni Ngai uregocithia thiini waguo ni tondu nionire aya a thigari ici ciambaneirie Kristo Jesu makiona ni mamenyete muno makioya nguo nginya nguo ciake magistinakia makigayana magigithie nacio gukiona kiria mabataragio nikio ni kumwambithia mutharabai-ini macoke moe nguo ciake macitinagie magayane macoke makiumagare monaga riu ni mahingia uria kwagiriire na Jesu Kristo akima-thaithanirira. Amen. Nitokoro tugithoma thiini wa verse 34. Verse 35 igutwira atiriri na kirindi nikiarugamite ogikirora anene onao makimuthekerera makiuga atiriri ni thiini wa verse 35 makiuga atiriri niarahonokagia andu aria angi ni akihonokie ogikorwo niwe Mesia uria muthure wa Ngai. Our key point igagiuka ni twaingira ho ene wogurio wa muthenya wa umuthi nigetha tuthathaie Ngai uria turamenya urona ni urafatarania kugia no gurio na gugikinya andu aingi aria mathiurukiirie handu wetagwo mahindi ria mutwe kana the skull Golgotha magikorwo magikate nao andu aria makiruga magaho makirora ri the crowd that was viewing kana riragira ri nao atongoria a Yahudi makinyururia Jesu makiuga atiriri niarahonokagia andu aria angi ni akihonokie agikorwo niwe Mesia. He is the Messiah muru wa Ngai. Ni thiini wa verse 35 akuragitumenyithia wega the people who stood there watching sneered at him. They said, if he saved others, let him save himself. He is Christ of God, the chosen one. Okorwo niwe wagicaguritwo ni Ngai ri, okorwo niwe Kristo wa Ngai ri, ni akihonokie riu. Gitumiko baina na 36 nigetha tuone ugurio urio kweyumiria ha. The soldiers then wa verse 36 ekuga atiriri thigari onacio igioka ikumunyururia ikimukundia thiki, that is vinegar. Thigari na makimunyururia na makimukundia kindu kiari kiruru muno. Kana vinegar ikoragwo nduru, ikoragwo bitter, alright. Onacio thigari ni cia munyuriririe ciathire hariwe ikumuhe thiki ikimwira atiriri ungikorwo niwe muthamaki wa Yahudi wihonokie. Kiugo kiria mari fatana kio gukorwo andu kirindi nikiramuthekerera thigari a Yahudi ni maramwikira maundu maya mothe ni maramunyururia kugusnea ni marekate ni marakorwo makimukundia kindu kiruru muno ni marenda kiria mendaga kuona agiteithia atia okorwo niwe. They wanted him to prove to them, not to save them, but their reason kana gitumi kia ugitingihinga no kinya wendi wa Ngai uhinge nigetha Ngai amenyekane nigetha athathayo na barario na atogerio ni tondu niwe Ngai na nikio wendi wa undu wahingire ni tondu wendi wao ri tigwo wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai no nginya ungiahingire nigetha Ngai atogerio na nigetha Ngai amenyekane. Nikio omendaga tu eyonithanie ati no hote kwihonokia, but we ndakihonokia. He is the savior, he is already the savior. We ni muhonokania, we akihonokanagia, we akihonoketie aria maturite waganuine, we akihonoketie aria maturite mohetwo akiri already muhonokania. He is the son of God. He did not need to prove to them because he is the savior. Ni tondu we ni muhonokania
kũmwĩtĩkia na ndarahonokia arĩa marenda prove ya atĩ we nĩ mũrũ wa Ngai. Arahonokia arĩa mekũmwĩtĩkia atĩ ũyũ ndarĩ ihĩtia. This is the Son of God. He has no sin. Ndagĩrĩire gũkorwo haha. Ithuĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo twambĩtwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. No nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kwambwo nĩgetha tũtikanambwo. Ithuĩ tũkũmwĩtĩkia. No nginya wendi wa Ngai ũngĩahingire wa gũkĩambwo mũtharaba-inĩ. No ti wendi wa andũ, ti wendi wa thigari, ti wendi wa kĩrĩndĩ, ti wendi wa thamaki a Ayahudi. Ndũngĩahingire. No ĩndĩ wendi wa Ngai, wendi wa Ngai wa mũrũwe Kristo no nginya ũngĩahingire. Na nĩgetha tũhonokio ndabatarĩte kwĩhonokia tondũ Jesu Kristo angĩhonokirie wika mũtharaba-inĩ na umagare na thiĩ. Ithuĩ tũngĩakĩhonokirio no, ithuĩ tũngĩagĩkũrirwo no, aici aya mambanĩirio nao Jesu Kristo angĩhonokirie aumagare. Aya mangĩahonokirio no, aya mamenyete Kristo Jesu. Nĩ habatarĩte wendi wa Ngai ũhinge nĩgetha ũrĩa wothe ũkagĩa na ũguũrio wa kũmenya ũyũ ndarĩ ihĩtia, ũyũ arambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na nĩgetha tũtikanambwo, nĩgetha tũtikanatuĩrwo, nĩgetha tũgetũrĩra muoyo, nĩgetha tũgatũra na gĩkeno with no pain, with no thirst, with no hunger. Nĩ abatarĩte kũhingia wendi wa Ngai na twagĩkorwo tũgĩkinya thĩinĩ wa verse 36 and 37 makimwira ati okorwo we niwe muthamaki wa Ayahudi wihonokie. Ndabatarĩte kũhingia their desire. He only came to fulfill the will of God. Nikio kĩarĩ gĩtũmi kĩa Jesu Kristo gũka gũkũ thĩ. Amen. Nĩ tondũ he was Jesus the savior to mankind. Jesus born of no sin. He not deserve wabatarĩte magie no ũguũrio wa kũmenya abĩtwo mũtharaba-inĩ mũndũ tarĩ ihĩtia. Na nĩkĩo ndĩrenda tũkinye nginya he mũndũ ndũrũme ũyũ ũmwe wagire no ũguũrio na nĩ harĩ irũa rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Nĩ wa verse 38 niho tukiri. Amen. Maandĩko magĩkorwo magĩtwĩra na maandĩko maya magakorwo mandĩkĩtwo in capital letters that Jesus was the reason he came for these people. Aya mamunyũrũragia nikio yandĩkĩtwo in all versions thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro oro gĩothe. NIV, ibuku rĩa Ngai, the Holy Bible, ikoragwo yandĩkĩte Luke 23 verse 38 ikoragwo yandĩkĩte maandĩko maya na ndemwa nene, ikauga ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Ikauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa na nĩ harĩ irũa rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Thĩinĩ wa verse 39 gatwĩra atĩrĩrĩ, na mũndũ ũmwe wa acio ageri ngero macurĩtio mĩtĩ-inĩ akĩmũruma akiuga atĩrĩrĩ, githĩ tiwe Kristo? Wĩhonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Ati mũndũ ũmwe, one of them, thĩinĩ wa verse 39 akiuga atĩrĩrĩ, na mũndũ ũmwe wacio akĩra Jesu Kristo, githĩ tiwe Kristo? Mũndũ ũyũ ũmwe nĩ agire na ũguũrio wa kũmenya this is Jesus Christ. Githĩ tiwe Jesu Kristo? Wĩhonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Ũguũrio ũrĩa angĩaga naguo rĩ, no ta wa kĩnyũrũri kana kũmũnyũrũria. If you are Christ, tuhonokio na ithuĩ hamwe. Ũgĩkorwo nĩwe ũrutaga biacara ĩno rĩ, o ta ũrĩa andũ manyũraga, korwo nĩ ũrutaga biacara ĩno ĩgatherema wega rĩ, gĩtũtware kũrĩa ũgĩraga indo. No ĩndĩ andũ marenda gwĩka biacara ĩyo nĩ tondũ nĩ marona ũrĩa ũrendia, even maybe ngoro ciao citirĩ hau kana passion yao ndĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, nĩgetha mambĩrĩrie biacara ĩyo yagwa gĩkorwo kĩrĩ gĩtũmi. Watwĩrire no indo ici nĩ ciendagio mũno, watwĩrire tũngĩambĩrĩria ũndũ no twendie mũno, no ĩndĩ marendwo gũkũnyũrũria ũigue ndwagĩrĩire. Nĩ taguo mũici ũyũ wa mbere akorirwo akĩnyũrũria Jesu Kristo. If you are Christ, save yourself and save us. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcoka akĩmũkania akĩmũria atĩrĩrĩ, anga ona Ngai
ndũngĩ mwĩtigĩra kuona atĩ we onawe nĩũtuĩrĩirwo ituĩro o take. Na ithuĩ nĩ kĩhoto tũtuĩrĩirwo nakĩo amu nĩ kũrĩhio tũrarĩhio maũndũ marĩa twaneka, no mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ mũru ekĩte. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria verse 42 akiuga atĩrĩ, Jesu etĩkĩra ũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria all the verses ciothe kwambĩrĩria verse 23 nginya kwambĩrĩria verse 32 nginya verse 42 ni wa Luka 23. Maandĩko makorwo magĩtũmenyithia wega tũkĩrĩkĩrĩria verse 41 and 42 nĩ kwarĩ na ũyũ mũici ũmwe wanyũrũririe Jesu Kristo akĩmwĩra ũkorwo wĩ mũthamaki wĩhonokie no tũhonokie. No anokũmũnyũria mũnyũrũragia nĩ tondũ angĩahonokirio angĩathirio na mbere na kũnyũrũria Jesu Kristo. Jesu Kristo ndarabatara arĩa mekũtua matua mao ma kũhonokio nĩwe kũmũgeria. Okorwo nĩ ũhonokagia Jesu Kristo atĩ ndũgakorwo wĩna reason gĩtũmi kĩngĩ tiga gwĩtĩkia. Ndũgathiĩ kwĩ Jesu Kristo kũhonoka kana kuga nĩ wahonoka ũrĩ na another agenda. Okorwo nĩ ũhonokanagia nĩ ngũkorwo ngĩka atĩa ndigithia njohi all over. Okorwo nĩ ũhonokanagia Jesu Kristo kĩhe mbeca. Okorwo nĩ ũhonokanagia ndĩrahonoka nĩgetha agĩkorwo ena agenda nĩgetha kwaga kũhinga ũrĩa erire acoke kũmũnyũrũria. No taguo andũ aingĩ mendaga kũhonoka na certain agenda. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ arĩa Jesu Kristo arahonokia nĩ arĩa mena ũguũrio wa kũmenya that he is the savior. Na nĩwe mũici ũyũ ũmwe ona arĩ mũgerani wa ngero, ona ekĩte ona abatarĩte kuohwo kĩoho nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩrĩa ehĩtie nĩgetha akorwo agĩpanishwo, agĩkorwo amenyete ũyũ nĩ Jesu Kristo, na agĩkorwo amenyete ũyũ ũramũnyũrũria Ngai witũ ti wa kũnyũrũrio. Nĩ harĩ na bata ukorwo kimenya Ngai na nigetha ani tondu we niwe muhaniri wa mehia, ni tondu ni atwira ati nake ni tondu ni atwira atiriri na ithui ni kuohwo na ithui ni kihoto kwari na kihoto mohwo njera-ini kana makoro makiambwo mutharabai-ini makoro makiriha mehia na mahetia mao. No Jesu Kristo gutire ihetia ahetitie kiguo the second thief realized that this is Jesus. Jesus is the savior to mankind. Jesus does not need to save himself. He is not of sin. He was born of the Holy Spirit. Akirealize na akimenya Jesu Kristo ndarabatarania kwihonokia. Na nikio augire na uguri na kiugate thini wa verse 42 ire twakorwo tukirikiriria nayo. Akiuga atiriri 42 akira Jesu atiriri etekira gukandirikana riria ugoka uthamaki-ini waku. Akiririria kuririkanwo ni Jesu Kristo, akiririria gukuhonokio na honokari Jesu Kristo ndakanariganirwo niwe akira kanitha ni tondu niwe muhonokia witu na ni tondu niwe muhonokagia. No guria ria mundu uyu muico wake ri agire naguo ni kumenya Jesus was of no sin. And when he said, akihonokia, I can be of no sin. Ndu kihonokio ni ule we mehia. Nuginya gukio yu utare ihetia. Nigetha ahirirwo nerwo. Nigetha mehia makwa akorwo nibyo ramakua, akorwo nibyo kuithĩtio mahetia makwa. He who was of no sin carried my sin that I may become like him who is of no sin. Na nigetha ahonokie, na nigetha ahonoke akigia na ũguũrio wa kũmenya Jesu Kristo okire kuhonokia, ndokire ni undu wa itũmi ingĩ kana gĩtũmi kĩngĩ. Okire nigetha mũndũ ahonoke ni tondu we ni aciarirwo atari ihetia. Onokorwo aciarirwo ni mankind, we ndaciarirwo niki na mbegu yake ya Roho Mutheru. Ni tondu kiria gituaga mũndũ mwĩhia ni mbegu ĩrĩa yake ya Adam and Eve. Nikio mũndũ wothe araciarwo mbegu ĩno yakwa ndaciarirwo ngĩciarwo. Nikio Jesu Kristo okire ko break the chain of sin. But Jesus Christ was born of no sin. Aciarirwo hatari
ke hatare mehia, because he was not born of seed of man but was born of God. Ashiarirwo Negai na nikio mucio wake ari araizire na gitekira Jesu Kristo aromuririkana agicoka ria keri amuhonokie na ndakanariganirwo niwe. Nikio he went through pain and shame and death for man to realize the power of God. Jesu Kristo no ginya giagereire maya mothe ndafatarire kuma haria mutharabaini ehonokie ayahudi maconoke kana aici aya maconoke ni ahota kwihonokia ni auma mangiaturire muturire wa ruo, muturire wa pain, muturire wa ki wa curses. Jesu Kristo ni afatarire kugerera maya mothe na nigetha uria wothio kwitikira ni kuhonokio ni Jesu Kristo na nigetha tugie na revelation ya kumumenya nigetha tumuthathaye uyu wekire this action. It is God. He is the loving God that we may worship him. Nigetha tumuthathaye na tumuteithie. Man needs to be saved, not Jesus. He came to fulfill the will of God. Jesus came to forgive. Jesus came to bring life. Jesus came to bring revelation. Jesu Kristo ni okire kuhanira. Ni yoheire muicio yomwe. Jesu Kristo ni okire nigetha twegere na muoyo. Twegere na muoyo, twegere no guri wa kumenya uria watuhonokirie, uria watumire maya mothe mahanike na nigetha tumuthathaye nama na roho. Understand God and offer him your fully honor of worship. Thutha wa kumenya maya mothe, the action that took place, you'll be in a position to worship God in truth. Itondo ni menyete no kinya momothe magiahanikire nigetha tuhonokio, nigetha honokio, nigetha ngurwo uri na gitumi gia guthathaya uyu watukurire, uyu watuhonokirie with a lot of honor na gitio kinene. Itondo ni gitio Ngai atuhonokirie ithwe tukiria twage kumuthathaya na gitio. Jesus Christ is so full. Jesus Christo goro gemetaura. Jesus Christ is the full package to humankind. Kana wene ni the complete of man, because man is nothing. Modo nota gikorogosha tukirekereria na koira straight muturiro wa modo nota gikorogosha kire gikoragwo kinyitirire kindu kiria giafata gikoragwo itumbe nirio ria kiria gikorogosha nota itumbe ni kiria gikoragwo haria thiini ni weheragia gikorogosho gakiuraga nigetha wigwatire kiria kiri haria thiini nikio giafata nikio uriaga nikio wikaga atia uingira githini wa mwiri waku, and the more kiria kiri haria thiini kabisa nikio giafata the yolk, not the white cake. The yolk ire korogwo ya yellow niwe korogwo ya fata muno makiria itondo rekiragwo it's more nutritious kiria kiri thiini notagwo modo. If you don't have Jesus inside you ni kiria gifata the yellow yolk is very important, na kinikio kira modo atikaga atengeragira na nikio giteithagiriria guteithia the white yolk na ithu tukimirie na ni tondo ni kwiririe the yellow yolk. What about gikorogwo shagiki kina jari kiu gitikoragwo gigiafata ni tondu kinyitireire o kiria kiriteini no togo muturiro wa mundu utari no tari gikorogosha hindi iri utari na Jesu Kristo thiini waku we uri mundu wa kuragikika oroguo uri mundu wa very mundu utari na fata kana mundu a nothing person ini wa muturire waku ugakorwo nikyo turaga wathi guku onokorwo ni wandikitwo wega, even if you are good man, even if you know ikara wega thini waku kurio na ruo, thini waku kurio na maithori matari githimi, thini waku kurio na stress. We need Jesus because we are nothing without him. Nitondo we are not completed by mawira maito. Timo maturaga tukorwo twi mundu, timo maturaga tuyogitio, timo matumaga twiki atia twigwatire twitikirike, ti besha, ti mawira, ti guo
onatigukorwo tugithie with a certain walking style, but it is Jesus. Tukorwo tufatarite Jesu Kristo nigetha tukorwo tu complete package. Ni tondu niwe gikeno gitu. No ukorwo wina nguo icio cia kwihumba wega, no ndi nduri na gikeno. No ukorwo wina win urekara nyumba njega, no gutiri na thayo. We need Jesus because he's the Prince of Peace. Ni tondu niwe mwene thayo. Oturi mwisho wa keri agire moguri wa kumenya this is Jesus Christ. He was born of no sin. Ni ndaciarirwo na mehia, ni ukite nigetha akue mehia makwa, nigetha njaurwo, nigetha njoherwo mehia makwa. Urogia noguri wa kumenya that Jesus Christ is everything. We are nothing without him. Turi kindu hatari no tagikorosha, kiria kingiuraga nguo, kiria kingithira. Ngai witu arotuteithia nigetha twina Jesu Kristo nitugutura wega, nitugutura twihandite wega, kiria twahutia ni kiritheremaga tondu kiria kina Ngai gituragio ni Ngai. Kuria twathie ni turiti we are going to be accepted. Kantu rinyita goge ni tugwitikirika kuria guothe tugukorwo. Accept Jesus in your life, kana itikira Jesu Kristo akuhonokie, aguthamakire nigetha tuike wa gwitikirika kiria urafatara ni Jesu Kristo. Ni twagutia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru owe watukinyanirie rucini rwa muthenya wa muthe na watume tugie no guorio wa kumenya mwisho wa keri. Jesu Kristo, you are born of no sin, you live of no sin. No ni wetikirire kugerera maya mothe nigetha uhingie wendi wa ithe witu, na nigetha nie nduo mwana wa Ngai, na nigetha nie nduike wa gwitikirika, nigetha njoherwo mehia makwa, nigetha njitikirike ni Jesu Kristo. Nie ni ndetikia na ni njitikitie Jesu Kristo ni wambirwo mutharabaini ukinyamarika no ukigerera ruo na minyamariko nigetha nguru na nigetha honoke. Jesu Kristo ni ndagutia, ni ndakwambararia, ni ndagutugiria ni tondu we uri wama. Akuri mundu wothe rucini rwa muthe atangikite ari na mitangiko, muturire wake ni urituhite, ndamenya ni atia kana ni atia, ndaria kiugo kia Ngai, ndaria ritwa ria Jesu Kristo, kiugo giki giaku kiri hinya wa gukura na kuhonokia. Okuria bothe mundu wothe angikorwo ari, ndaria kiugo giaku Jesu Kristo kiromukura kimuhonokie riu orona tene na tene, ni tondu Jesu ni wapirwo mutharabaini na ni undu wa mehia maitu. You who had no sin, but Father, you are crucified ni undu witu. Gaturume ni ndetikia lekio ri wothe ranyitanira na ni rucini rwa muthe, etikie wira wa mutharaba nigetha Jesu Kristo muhonokie, nigetha ugikayira kanitha riria Jesu gacoka ndukanariganirwo ni ithue, because we believe in you, because you are our savior. Ni twagutia, twakwambereria ni undu wa ngoro ino imwe wathamakira, na ni undu wa kiugo giki giaku Ngai ukuhariririe muthenya wa muthe. Ni tondu ndungihariria Ngai metha hatari na arei, ni kuri na arei aria mekomukagira kiugo giki kiromathamakira, aria othe mohetwo ni cioho, beat cioho cia njohi, cioho ciothe cia umaramari, otoria aici aya mwisho uyu mwe wohetwo ni kioho kia ugerani wa ngero. No riria Jesu wokire, riria Jesu wathamakire muturire wake, ndwamukũrire onaya makuihokete Ngai, aya mohetwo ni cioho ciothe Ngai uromakũra, cioho cia anga, cioho cia tempers. Jehovah God, twahoya kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tondu ni kuhinya na uhoti waku. Ritwa riaku riri na hinya wa kuohora, gukũra ona kuhonokia. Ni twahonoka rucini rwa muthe, na yothe magwitikia mahonokie Jesu Kristo. Ngikayira kanitha ndukanariganirwo ni ithue, because Jesus is coming and coming very soon. We twehoka Ngai, twagutia na twakwambararia na twakugosha. Thank you nundu wa kiugo giaku, Ngai nundu wa ciugo iria watuhe muthenya wa muthe, hota gutaura kiugo giaku, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirotio. Thank you Roho Mutheru, owe mwarimu witu, ndakwambararia na ndakugosha, ndagucokeria ngatho riu orona tene na tene gutura gucokeria ngatho. Amen and amen. Ihadite thaa 5 na ndagika 8 tuikirie tugicokereria, tuthii na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya, roho tumuthathaie na njira ya mahoya. Tafarira ni ndie ndiku cia guthathaiya Ngai, njitagwo Wangui wa Kahoi.
Theophilus TV Murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, mukimukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nitwakugeithia we mwiroreri wa Theophilus TV na twakugwata ugeni thiini wa kiungano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Jatha-ini mwena wa Gomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Ni kuma thinacara cia rucine o nginya hwaini, ukinyitanira na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatiri a makanitha ma Theophilus o haria maruma. Ririkana we munyite ugeni, we muthuri, we mutumia, we mwanake, we muiretu, Ngai wa muoyo aromurathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Jehovah do hotagwo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie Munene
thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera geretie nemetie mone geretie nemeto Wiori Ngai owe wikaire gitini kia unene utatu mutheru niwe twagoca niwe twatia kiroko kia muthe wiori Ngai munene na wiori Ngai mutugi wiori Ngai uturaga riwo na tene na tene ni watoririe ruo na ugitoria minyamariko yothe ugitoria ihiga nene rire waigirwo haria kaburi-ini ni tondu you are God all powerful ni twakuinamirira owe watoririe kinya gikuo ni tondu gikuo gitingikunina owe Jehova Ngai watoririe mothe no kigwatira muoyo wa tene na tene niwe twatia Jesu Kristo ni tondu nwagireire minyamariko ono kiambo mutharabaine ugikua gaturume kareriri ona gikuo gikihiana kagia kuhota no we uri muhotani ni tondu niwe Jesu Kristo ni watoririe gikuo ona ni watoririe miario ya andu othe ni tondu we niwe muhonokia na nikio tuhonokagia ithuothe gaturume kareriri oye wothio gugwitikia Ngai mutura muoyo ni umuhonokagia we wiki niwe wa kuinamirirwo we wiki niwe wa kwinyiherio owe Jesu Kristo muhonokia witu owe watoririe mothe na riu wikaire guoko-ini kurio kwa Ngai mwene hinya wothe ni tondu niwe gaturume kareriri niwe gaturume ka Ngai ungino ngikigocwo umuhaniri wa mehia utegututhukania ono guka mbere yaku no gwitikia in your name Abba Father uri wothe witikagia thini wa ritwa ria Jesu Kristo ni umuhonokagia utegututhukania miaka ona kana ihinda kana kara ona kana reza we niwe wa gwitigirwo we niwe wa kwambararia we niwe wa gutugirio because you are such a loving God we Ngai utwendete na wendo wa magegania we Ngai uturumboyagia na wendo wa magegania ni tondu we wiki niwe Ngai na ni tondu we wiki niwe gaturumeka Ngai gotiri ungi wa kugocwo tiga we wiki Ngai mutura muoyo otoria turi aria 28 matari manoga mbere ya gitini kia unene maturaga maguithetie ngufia ciao thi na nigetha maguthathaye magutugirie na makunenehie ni tondu we uri Ngai miaka ngiri na ngiri maturite mbere ya giti kia unene makiuga mutheru mutheru muno niwe Ngai orona ithi niguo twambararia tunua twitu twauga
nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũhonoketie, Ngai Jesu Kristo nĩwe ũtũkũrĩte, nĩwe ũtũhete ũguũrio wa kũmenya we ũrĩ mũhonokia, ndũkire nĩgetha wĩhonokie mũtharaba-inĩ, ndũbatarĩte kwĩhonokia nĩ tondũ we ũrĩ mũhonokia. You are beyond meciria ma mũndũ, nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ eciragia nĩ gĩkunderu mũno. Ngai ũtwĩciragia meciria ma thayũ, meciria ma wega, na nĩkĩo Kristo no nginya ũngĩagĩrĩire mĩnyamarĩko, nĩkĩo Kristo no nginya ũngĩagĩrĩire ruo rwa mũtharaba, na nĩgetha ũtũhonokie. O we ũtwĩciragia meciria ma wega, o we ũtũroraga na ritho rĩaku rĩa tha, gatũrũme ka ũthingu nĩwe twathathaya, gatũrũme we ũtũragĩrĩrwo na tene na tene nĩwe twakũmia. Twĩnja-inĩ ciaku gũkwĩra nĩ wega, twĩnja-inĩ ciaku gũkwambararia, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ nĩ ũtũraga rĩu ona tene na tene. O tũrĩa ũtũraga gatũrũme karĩ riri, no taguo the 24 elder men, no taguo icũmbĩ irĩ muoyo, araika ngiri na ngiri. They will never satisfy you because you are a satisfaction of yourself, Abba Father, because you are God by yourself. Abba Father, twĩthĩa mũtharaba, Abba Father, gatũrũme karĩ riri, nĩ tũnyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ tũmenyete you are Jesus the Savior. Nĩkĩo tũgũgũthathaya, nĩkĩo tũgũkwambararia, tũtirakũrehera ũgoci ũyũ, tũtirakũrehera gũkumia gũkũ, tũtirakũinamĩrĩra Ngai tũgũsatisfy, tũtirakũtũgĩria Ngai tũtuone atĩ nĩ waigua wega. God, we want to ever worship you, we want to ever live to glorify you because you are God. Ngai tũkwenda gũtũra tũgĩgũkumia, tũgĩgũthathaya, tũgĩkwambararia. Mĩaka mĩingĩ gatũrũme karĩ riri, Ana wa Panueli nĩ atũrire kĩgongona-inĩ, ehingaga kũrĩa na kũnyua ũtukũ na mũthenya, agĩgũkumia, agĩgũthathaya, agĩkũgoca, oro nginya rĩrĩa yũkirie Jesu moko-inĩ make, oro nginya rĩrĩa Kristo Jesu wokire nĩgetha agĩkũiyũkia moko-inĩ make ũrĩ gakenge, na akĩhunjĩria kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa gĩetereire kũhonokio nĩ mũkũri. We ũrĩ wa gũtĩo, we ũrĩ wa gũthathayo, we wiki ũrĩ wa gũkumio, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, ũrĩ Ngai mũnene, ũrĩ Ngai mũtugi. Ngai tũteithie kũgĩa na ũguũrio wa kũmenya gũtirĩ kĩrĩa tũngĩkũhũnia nakĩo, gũtirĩ kĩrĩa tũngĩkũnyotora nakĩo, nĩ tondũ indo ciothe nĩ ciaku. Ngai gũtirĩ kĩndũ ũbataraga kuma kũrĩ mũndũ, ona kuma kũrĩ kĩndũ gĩothe, because you are God. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis nĩ rĩtũmenyithagia wega, God, you existed before anything else. Ngai nĩ watũraga orona rĩrĩa ũtatambũrũkĩtie thĩ ĩno, rĩrĩa ũtatambũrũkĩtie itu. Ngai nĩ watũraga rĩrĩa mĩmera ĩtekũraga, ona rĩrĩa gũtarĩ ona kĩ. Gatũrũme, you existed rĩrĩa thĩ ĩno yarĩ formless and empty, Abba Father, rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtarĩria what is emptiness, what is formless. But Ngai Jehova, Ngai mũtũra muoyo, we wĩna mapa na wĩna shape ya emptiness, wĩna shape ya formless, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai kĩmenyi, na nĩ tondũ we Ngai ũmenyaga maũndũ mothe, na nĩ tondũ mothe gatũrũme nĩwe ũtũmaga magĩe, nĩwe ũtũmaga mahanĩke. Gatũrũme gũtirĩ kĩndũ mũndũ akĩrĩ na ũmenyo wakĩo, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũnene, na nĩ tondũ we Ngai mũtugi. Rĩrĩa thĩ ĩno yothe nduma yakirĩte, namo maĩ magakũrũma yũrĩte gũkũ guothe gatũrũme, Roho waku mũtheru Ngai mũtũra muoyo no watũraga, nĩ tondũ nĩwe Ngai wa kũinamĩrĩrwo gũtirĩ, wa kũgocwo gũtirĩ, oro tiga we Ngai mũtũra muoyo. Ona kũngĩkorwo gwĩthĩkana gũtarĩ, man is created to honor you, to respect you, to worship you, to adore you because you are God. Nĩ tondũ Ngai mũtũra muoyo ti indo iria wombire cigũtuaga Ngai, ti ũrĩa watambũrũkirie itũgũ gũtuaga Ngai, ti mĩtĩ ĩrĩa mĩnene ĩkũraga gĩthaka-inĩ ĩgũtuaga Ngai, ti ũrĩa wanyũmbire, ona ti ũrĩa wombire mankind ĩgũtuaga Ngai. We ũrĩ Ngai ũtũraga ũrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe werire Musa, niĩ nĩ niĩ ndũire, niĩ ũtũraga gatũrũme, nĩ tondũ nĩwe Ngai. We ũrĩ Ngai mbere ya indo ciothe, mbere ya ũmbio wothe,
You are God. Redeemer, we worship you. Nikio riria turi nakio ona kana tutari we uturaga uri Ngai tugie no gurio wa kumenya that you are Jehovah God. Either ni turite kana tutirite, either ni twehumbite kana tutiehubite, you are still God. Na nikio gaturumekari riria yothe twathi na barabara-ini nituonaga mwana agiciarwo aciaragwo atari nguo ni tondu we uri Ngai no gutura uri Ngai niwe utumaga mundu mothe mahanike ni tondu we uri muthamaki ona riria twina kio kana tutari riria twina mbeca ona kana tutari we uri Ngai no gutura uri Ngai ni tondu niwe ututuragia na ithuĩ turi aku gaturume. We want to worship you, we want to know you more na nigetha tuguthathagie ni tondu we niwe Ngai ugutura riu ona tene na tene. You are Alpha, Omega is you Jehovah, kiambiriria na kirikiro niwe Ngai mutura muoyo tuteithie kumenya gatagati-ini niwe Ngai hinda kwina mbeca kana gutari, either kwina urio kana gutire, either kwina muyuro wa mai uranyururuka kuria iria-ini, either iria nire ihuru kana tire ihuru, either njũĩ ciena mai kana itire, either mĩmera nĩ irakũra kana nĩ yathuka, ũgũtũra ũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe Ngai. Gatũrũme ka ũthingu Ngai mwene hinya wothe nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ kwĩrĩrĩa bũrũri waku wa Isiraeli nĩwe weyambarĩirie Isiraeli. Gatũrũme karĩrĩri nĩwe wamacagũrĩte, gatũrũme karĩrĩri nĩwe wamahonoketie akuma moko-inĩ ma Egyptians. Aba Father, gatũrũme nĩwe wamakũrĩte, nĩwe watwaranaga nao, nĩwe wamahotanagĩra mbara ciothe. No nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai mũtũra muoyo wamarekagĩrĩria kũrĩ thũ ciao magĩe na ũguũrio wa kũmenya we ũrĩ Ngai na watigagwo ũrĩ Ngai, either na wamarekereria kũrĩ thũ ciao ona kana nĩ megwatĩra ũhotani, watigagwo ũrĩ Ngai. Nĩ wamarekereirie kũrĩ Afilisti na no wamaheirie ũhotani, no gĩtigwo ũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe. You are God in season of pain, in season of happiness, in season of joy, in season of tears. Ũtigaraga ũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe ndũire, gũtirĩ hĩndĩ umaga, gũtirĩ hĩndĩ weheraga, gũtirĩ hĩndĩ ũnyihanyihagĩrwo, ona gũtirĩ hĩndĩ weheraga nĩ tondũ ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai. Gatũrũme nĩ twagũtĩa, gatũrũme nĩ twakũgoca, gatũrũme nĩ twakwambararia Jesu Kristo kĩembo mũtharaba-inĩ. We ũrĩ Ngai no ũrĩ mũthamaki na nĩkĩo maandĩko maandĩke na ndemwa nene, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi, we nĩwe wagĩrĩire kũgocwo, we nĩwe wagĩrĩire gũkumio, we nĩwe wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũtũra muoyo. Gĩkuũ gĩtirĩ hĩndĩ kĩana kũhota, gĩkuũ gĩtirĩ hĩndĩ kĩana kũnina. Mary Magdalene akĩroka rũcinĩ tene at the tomb agĩkora hatirĩ kĩndũ, harĩa kaburi-inĩ akĩrũgama hau oetereire, agĩthiĩ agĩta the disciples, magĩũka magĩkora kaburi-inĩ mwĩrĩ nĩ mweherie nĩ tondũ Jesu Kristo we ndwakuĩte rĩ, ũkiumĩrĩra Mary Magdalene. Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ we nĩ muoyo wa tene na tene, kaburi-inĩ ndũikarĩte ho nĩ tondũ wĩ mũkuũ, we ũrĩ muoyo Jesu Kristo na nĩ ũtũraga rĩu ona tene na tene. Nĩ watũririe kaburi na nduma yakuo nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. We wiki niwe wa gũtĩo, we wiki niwe wa kwambarario, we wiki niwe wa gũtũgĩrio nĩ tondũ nĩ warĩirie Mary Magdalene. Gũtirĩ kaburi karagia, gũtirĩ kĩndũ gĩkuĩte kĩaragia nĩ tondũ nĩ waririe Jesu nĩ ũtũraga muoyo na nĩ ũgũtũra tene na tene. O we mũhonokia witũ nĩwe twainamĩrĩra na twatĩa, o we ũtũhete kĩheo kĩa ũwoheri wa mehia, o we watuĩkire wa gũtweherithania
kũnyitithania ona gũ-break the wall ĩrĩa yatũgiranetie gwĩtwo ciana cia Ngai, ĩrĩa yatũgirĩtie gũkorwo tũgĩthiĩ direct to our God, gũkorwo tũkĩgĩa na ũmenyo wa kũmũmenya atĩ we nĩ atũraga, nĩ gũtũra tene na tene. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa kweheria mbari ĩno. Thank you Ngai Jesu Kristo nĩ tondũ nĩwe hinya witũ, nĩ tondũ nĩwe ũguũrio witũ, nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Tũtingĩhota kũmenya ithe witũ without you Christ. Nĩ thank you nĩ tondũ nĩwe ũthamakagĩra ngoro citũ, wathamaka tũkagĩa ũguũrio wa kũmenya ũtetũ mũtheru. Na nĩkĩo Ngai mũtũra muoyo warĩirie kinya mũtumia Mũsamaria ũgĩkĩmwĩra gatũrũme, we nĩwe ũheanaga maĩ me muoyo, ũrĩa gũthiĩ kwĩgwatĩra maĩ maya nĩ akagwatĩra maĩ marĩa matagathira tene na tene. Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, we ũtũraga tene na tene, we nĩwe maĩ me muoyo, we nĩwe gĩthima kĩrĩa kĩama. Mũtumia Mũsamaria akĩrirĩria maĩ maya ekũnyua ndakanacoke kũnyota rĩngĩ, na nĩwe Kristo Jesu, nĩwe twĩrirĩirie gatũrũme tũthamakĩre Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũgĩgũthathaiya ithe witũ tũthathaiye kĩrĩa tũramenya ũrĩa tũĩ, nĩ tondũ nĩwe gĩthima kĩama na nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Ndagũtĩa na ndakũgoca, ndagũthathaiya rũcinĩ rũmothe, ndauga gũtirĩ ũngĩ tawe, rotiga we ũtũraga rĩu ona tene na tene. Twakwenda Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ watwendire mbere, nĩ tondũ nĩ watũmenyetio mbere, ũgĩkuithio mehia maitũ, you who is of no sin, ũgĩtuĩka wa kwamũkĩra mehia maitũ, na nĩgetha Ngai mũtũra muoyo tũtũre tũtarĩ ihĩtia, tũtũre tũtarĩ kĩndũ tũngĩohithio nakĩo ona tũngĩambithĩrio nakĩo. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa Jesu Kristo, reke ngoro iria itakũmenyete imenyane nawe. Thamakĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra meciria maitũ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ Ngai, nĩgetha tũgũthathaiye nama nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai, amũkĩra ũgoci wothe gatũrũme karĩ rĩrĩ, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na gũtirĩ na gũtikana korwo tawe. Ndakwenda Ngai, ndagũcokeria ngatho, ndagũthathaiya, ndagũkumia na ndakwenda nĩ tondũ nĩwe Ngai na ũgũtũra rĩu orona tene na tene. Wĩ Ngai mũtheru na gũtirĩ mũtheru tawe, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene, ũtũraga ũrĩ mũtheru in season, in each and every season. We Ngai ũrĩ mũtheru, rwambarario ũrotũgĩra na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ndagũthathaiya, ndaubũra we wĩ Ngai mũtheru, ũgũtũra orona tene na tene. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotaguo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene
ingigoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera ugaruranagia metha ciatho ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera
wanadutana kuria wanakiria bara wanaro aduigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro aduigani wega Araguna nyota ciana neneha ireta jagite gya kuria na gya kunywa imenya we tiriwe muheani tiriwe ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro aduigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro aduigani wega ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro aduigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanadutana kuria wanakiria bara wanaro aduigani wega titokirikia agugicokereria nigetha ngoro ngigutambura we mwiroreri wakwa we wanyitanira nani rucine rumuthi twathathaiya turi hamwe ngacokia ngatho muno mbere ndaya atuthiite na mbere kumumenyithia kiungano gitu gigakorwo gikiambiriria muthenya wa rucio niguo tariki 19 niguo tukwambiriria gucemania kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Githurai alright mwena wa Njathaini ni kuria itura-ini ria Ngomongo akuhi na itura ria Maroroi thiini wa Northern Bypass barabara ria ikiumite Rwaka nginya Ruiru kana Kahawa West tugikoragwo ro hau thiini wa barabara-ini iyo hakuhi na itura ria Maroroi ni ngatho be uri haririria ukorwo join kana gukorwo gitu join ina wa yearly conference kana thiini wa conference itu ya oro mwaka tugakorwo tukiambiriria muthenya wa rucio mweri 19 niguo tugakorwo tugikinyia thiini wa itura-ini ria Njathaini amen naguo gwikinya tariki 20 21 22 tukorwo tugithoma tukigiria na morutani thiini wa kiugo-ini kia Ngai orona thiini wa muturire turaikara guku thi tondu ni hari na bata twaririo na twirwo uria tungihota ku invest uria tungihota guikara ndinyo twi guku muro wari uria tungihota guikara na muthuri waku uria tungihota guikara na ciana ciaku ureri-ini waku ni tugakorwo tugithoma maya mothe thiini wa matuko matatu ma our conference kubiriria muthenya wa rucio oro nginya muthenya wa gatano na twarikia muthenya ucio wa gatano tugakorwo tugitiriha na kesha nenema utuko wa kumathia Ngai kana
kana kesha ya kuinira Ngai on muthenya wa Friday ni muthenya Friday 22nd nigetha turare utuku wa kesha gwikinya muthenya wa Juma 23rd andu makoro makiumagara magicoka na miciini yao ni tumunyitite ugeni muno ithuĩ tũrĩ kanitha wa Theophilus Church oroho tunyitanire na Theophilus TV nikio turamwanirira rianiriri riri karibuni sana mukihaririria gugoka the speakers of the day with Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria, Pastor Caro, Pastor Dana na hujia all the Theophilus Church na roho pastor wa Gituko kuma the resident pastor kuma kuria kanitha wa Jathaine ni amunyitite ugeni muno mari hamwe na Pastor Social Monica ni mtu munyitite ugeni muno karibuni sana thini wa our conference irega kurekiambiriria muthenya wa rucio. Alright, kwa iderereke tukorwo tugicokereria mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube nigetha tukorwo tugitambura we wanyitanira hamwe nani nigetha ndigakiumagare itagutamburite. Asante sana Monica gakiona ukiri mwena ule wa YouTube. Asante sana my sister nikunyitanira hamwe nani rucine miaraho ya muthi tondu thita igitigitio ro ndagika kenda. Nancy Nyambura asante sana mwende mumo pia we gakiona uko in sana. Nancy Nyambura gatwira thanks God for the gift of life. I will claim that God is our savior. Amen. No ginyo thada yekiria uramenya today is Revelation Monday. No ginyo gie no gurio wa kumenya uyu wa gwikirio no uyu wekirio ni gitumi kiriko tondu wa wendo ni tondu ni aturubuyagia ni tondu we ni Ngai. Miriam Mwangi ana wakiuga niguo Ngai ni genete ni ore tiniri boru akoro akiamukira mwena uria wa Facebook. Asante sana ruboro horwa Reverend Rachel Wakuria ni geretie ni nemetwo no thini wa ritwa Yesu Kristo kafa mwena wa Ngai. Amen. Asante sana Nancy Nyambura, John Kusha my producer, asante sana for tuning in. Alright, barikiwa sana wewe na familia yako. Alright. Tukoro tugishokereria mwena uyo wa Facebook tugagakiona Irene Nyambura gakijira praise God wangu gakijira we tuned muno. Alright, gwihoka moro ni kwega. Alright, Monique pia nakuona sana my sister, asante sana wakijira Scotland well tuned, asante sana. Amen, glory to God. Agakiona Johnny Guge akire mwena wa koraga ukuria mwena wa Doha Qatar, asante sana. Nyina watu iritu twakona we dugitigitwo na thutha ugakiuga amen. Asante Filgashie pia wewe ndotigitwo na thutha ugakiuga dear God thank you for the gift of life. Asante sana tugatea Ngai anoho ugakiuga you thank Jehovah. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Amen. Asante sana Filgashie kunyitendera nani muthenya wa umuthi. Alright, Samuel Nyoike tukoro tugithigwe Samuel Nyoike tugakionaga gitwira happy what. Alright, let's move. Alright. San Filgashie gakiuga turigwe Samuel Nyoike ningino wagithie muno. Alright, happy Easter my fellow believers. It's really hard for me, please I am begging for you. Alright, dumiriri yaku nitumionete ndi ngatho Ngai arokuririkana, Ngai arogwikira maundu mega na mamagegania. Ni hari bata kuiga mwihoko waku kuri Ngai na andu no maguteithie no Ngai ni wagwikire a permanent solution. Keep your hope in God. Alright, Sanfilgashie ni ngatho Sam Kush all the way from Nakuru. Asante sana for tuning in wakejera uko in sana roho wagitora na hamwe na Salmon itu muthenya wa umuthi. Ni ngatho. Amen. Just trust Lord and fight. Alright. Sanfilgashie ni ngatho nikuronyithanire hamwe na ithu na wagikorwo cokeirie Nyoike Samuel Nyoike. Alright, ni ngatho Sanfilgashie. Thank you sana for tuning and giving him the permanent solution. It is God our sufficient provider. Amen. Sanfilgashie ni ngatho rathimo ni Ngai. Sam Kush asante sana ona wenyi na watu iritu twakwa. Amen. Ndu wakunyitana hamwe na ithu ni ihoya ria guthathagia Ngai. Alright, Lucy Masharia ugakiuga amen ona ndo getigetwo na thutha. John Kush mena yothe gakiuga hallelujah to God gakitwendithia happy and blessed Easter Monday to everyone. Alright, happy and Easter Monday to you and your family. May God bless you. Amen. Alright, tugikorwo tugikira gaturumo ni tondu kihandite
thaa 5:55. Ngero thikimugeithia ni mundu witagwo DJ Kafes. Asante sana DJ Kafes, agakijira ko tuned sana orokorwo ni akigera kawaru na akigera ona wa platform. Asante sana DJ Kafes, rathimo ni Ngai. All right, and may the Lord do you good. How do tukora tugikirira gaturumo tafarira ya dini ndiku cia guthathaiya Ngai nginya tugakiona na muthenya wa rucio ni muthenya wa Tuesday tugagikorwo turi haha Ngai atukinyaniria na nugo tugakorwo tukiambiriria conference itu muthenya wa rucio. Ngai wa murathime muno na mwike maundu mega na mamagegania roho ngamwendithiria muthenya wa muthia wa holiday aria makienjoy kuma muthenya wa Thursday kinya muthenya umuthi kuri andu makiri holiday gakwendithiria na gakuririkania uyu ni muthenya wa muthia wa holiday. So gakuwish happy Easter, happy ending Easter, and ngwihoka Jesu ni ariukite ngoro-ini yaku aroguthamakira riu orona tene na tene. Amen. Titago wa Ngui wa Kahwae atafarira yuma dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai. Ngatho kuri Jehova Ngai ure watukinyaniria mathaa maya. Ngatho kuri producer wakwa muthenya umuthi etagwo Kevin Maina, Kevin Mwangi Maina, my camera personnel agetagwo Pro kana na Hashon Maina, pia the director muthenya umuthi akorwo ari within DJ Kafes. Asante sana rathimo ni Ngai pia ndio wa participate na ndio wa gukorwo wekere ndio wa gukorwo we part of this show. Asante sana Wabai wa Deri pia ndio wa selection ya nyimbo njega oro wega nyimbo cia guthathaiya Ngai. All right, ne gatho inyuothe muri thiini wa studio na inyuothe mwanyitanira hamwe nani orogoro no holiday. Rathimo ni Ngai twitikanirie na kio kirathimo kia Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru akiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene. Amen and amen. Ni ngatho mwiroreri wakwa, rathimo ni Ngai. Tafarira yuma tiini ndiku cia guthathaiya Ngai nginya tukionane muthenya wa rucio. Kwaheri and bye bye. Theophilus TV, murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, muke mukumerie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ĩno nĩ Theophilus TV, murata wa Ngai.